mwiroreri wakwa na murata wakwa tutwaranite wega na riu tutigitio hani tuthi gutiriha no tutanatiriha ri nindakurie ni wega tuikarage thi tukaraniria ta atumia na haha niho tugaga ni kuheana marebeta tukamenya ni atia tugwika na muno ureri-ini wa ciana. Umuthi mugeni wakwa ni akinyite nigetha tutwarithie hau hangi na turarora atiriri kana gaka gatana kinya miaka 10 ri ni atia twagirwo ni gwika ni atia twagirwo ni kumenya nigetha muti uyu ugikura ri ukure wi murungaru na ndukanagonyoka ona ri kuo tugithi na mbere tugukorwo tukirora ciana ici cithe wa miaka 10 na tabarira ti ingi ni kwaya thitu na mugeni wakwa ni mukinyu. Thank you muno ni guka kwega muno wakarura ndacokia ngatho. Amen. Geithia mwiroreri witu mwiroreri witu o ringi ni twakena ni gukorwo hamwe na ithue ona guikara ro hau tondu ni twitikitie ati he undu mwega ukoretwo githie na mbere na nikio wagirite uregete kwehera hau nigetha uthome na uhige. Karibu sana ni ndakunyita ogeni tukiaraniria tugicokaniria tukiuhigania reke Ngai witu akorwo hamwe na ithue na makiria tumenye atiriri ni ithue tuhetwo hinya na uhoti ona wa kurera twana tutu turari uhoro waguo tungikorwo tutoy uria twagirwo ni kumarera ri thi yothe ni yaharagana bururi ndungikura koguo twi haha nigetha tuteithie we urarera ona ithue twarerire tene ri no tuthiaga tugithomaga nigetha tutwarane rugendo twi hamwe. Karibu sana. Na riu wa mucoguri niguo ndikwenda tugakinya handu tugage ati mwana uyu orire tondu ithue twi aciari tutihotire kurera mwana uyu niguo na nikio twi haha nigetha tutige nginya mwiroreri witu mutumia uria kurera kana gaka kuma gaciara ri uria gukekite niguo ta twire hihi mabataro ma kana gaka gaciarwo uguo ri mabataro mako no reri-ini ri ni ta mariku uguo. Thengi muno wakarura Kenya be njige guthie he mabataro mako njuria ngwiria njugi atiriri kana gaka riu turaria mabataro tondu ni gaciarwo no gatana ciarwo ri ndui karare kuria karaumite na ku karaumite ri urakaigite atia tondu ndungiuka gukarora wega agikorera karari thiini waku ndona karora wega koguo gwenda kwanjiriria hindi o mutumia ohete nda mutumia hindi ohete nda ri kana gaka ne kwenda gatumberie tondu riu ena kindu kirakura thiini wake koguo ne agirwo ni kuria wega ne agirwo ni guikara kahuruka mahinda mamwe ndagirwo ni gukorwo na mathina ma matukuya na mathina maingi tondu maundu macio ma nyina ma transfer go kuri mwana nigetha mwana aume mwana mwega mwana mukeni mwana muhoreri athondekagirwo ro kuria nda na ningi wakarura ni wega kuga haha na atumia ahiki a nyinyi matiui mwana njagiriria kwaririo o arinda wa amenya ni wohanda anjiria kwariria kana kau we wi muthamaki we wi mwana mwega we wi mwana mwende we wi murathime maundu mega riu haha wakarura kuri mundu wohaga ndai hihi muiritu ni ohana ndarari na mubango na ndarendete agatura arakarire ndeyo agatura akarire mwana ucio riu na tondu auga mwana uyu aharirio na agirwo ni kumenyererwo ati ari na mumenire ari o ndari koguo na hatiri undu he gwicindi ono kari no eguthi na mbere na rumena ari muongithagia akihuraga kanua akigaruo na akiaumire ku riu ahana maundu ta macio koguo hari okuragia mwana agirirwo ni kuhariririo ati ari anjiria kuhaririria mwana ari okuria nda ukamwariria wega ni njuga ndio uguo ngirera twakwa ngucia no kamwe ndahoeire no ni njiraga hikia ya nyinyi anjiria kuhoera mwana waku enda kumurathira maundu mega na kumwenda ugakenagio ni ndeyo ukamenyita ukamera maundu riu mwana waku agiuka ri already ni wihaririirie psychologically ugetereire oguo bagikinya oguo ni ugakahimbirio ugakenda ugagathekagia gakona wendo ungicommunicate na mwana arenda wendo ona kiuma kakauma koi ni kende koguo maundu maria mwana uyu agirirwo ni mabataro mako okari ni anyitwo wega na amenye ni ingira bururi endetwo ni ingira kundu ena handu ti mugeni ati ndaramenyeka tondu mugeni angiuka mugeni utarakaribishwo ri athinikagio akaigoro kuria kando na nigetha kana ukahariririe ri ona gatana ciarwo ri ni ugurire kariri gako na karai karia ukumuthambiria na thabuni watu na tukuo na ni watu ona ko tuhurire utugurire ndukari ugatha tuthambia wega tuhura bathi kana kugona gekirwo ri ni gekuigua kindu kiega na ni kanyitwo geni riu kumagia hau ri ni rugendo mwanjiriria na mwana uyu ni uri muthambagia ni ukuri muongithagia ni ukumucenjia maundu macio mothe maugaga atiriri mwana uyu akwenda kuhariririo na kwendwo na gutugwo wega
arĩ o nda ya nyina na uma rĩ nyina tondu nake nĩ akiruzi ka hinya rĩ anjĩrie kũrĩa wega arĩe irio ciĩna hinya njahĩ cia mũkimo na marigo meru nicio ndarehagĩrwo nĩ maitũ witũ ndagĩa ciana na ũcũrũ wa mũkio na marigo ma kĩganda ma gũkaranga ũguo nĩgetha mwĩrĩ ũcio waku ũgĩe na hinya tondũ kĩrĩa ũrarĩa rĩ nĩkĩo ũrahe mwana ũyũ ũngĩaga kũrĩa wega rĩ ona harĩa ũrakiuga nĩ wendete mwana ũyũ ona mwana ũyũ ndekũkũra na hinya angĩkorwo no kamũcere ũrarĩa na tũboco ĩtũ irio tũhũthũ na tũkabici mwĩrĩ waku ndũrathondeka iria rĩna hinya rĩrathondeka iria rĩhũthũ twĩ cukuru tũrĩ gĩkũra twametaga mathacĩ kũrĩa gwitũ rũgũrũ mathacĩ nĩ iria rĩatwarwo kwa ndĩri rĩ rĩrutagwo kĩrimũ na indo ici ingĩ mariaria macio mahana maĩ rĩ mwene ngo iria agacokerio rĩu ũngĩkorwo ũkĩrĩa irio ihana mathacĩ rĩ mwĩrĩ waku gũikara ũtarĩ na hinya mwana waku gũikara atarĩ na hinya ũkĩrĩkia gũikaikara mwana nĩ anjĩria tũhoma nĩ anjĩria kũrwara tũmĩrimũ kũhingana gĩthũri ũtũraga thibitarĩ no nĩ tondũ ndũnahe irio ciĩna hinya na mwana ndũnamũhe irio ciĩna hinya koguo mwana aciarwo rĩ nĩ agirwo nĩ kũmenyererwo tondũ kana gaka karatũraga kũrĩa nda yaku gatirarĩ na immunity gatirĩ kĩndũ danger kararĩ nayo no rĩu tondũ nĩ kauma rĩ umenye mwana aciarwo atumia manjagĩrĩria kũmoka mũciĩ ũcio o ũrĩa umire kũrĩa umire ona mwĩrĩ ndũrĩ ũrakĩgĩa na hinya ona mwĩrĩ waku ndũrĩ ũragĩa hinya mwana ndara build immune koguo hau hagũka gũcererwo waciara rĩ hihi mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũcererwo ona ihenya kwahoteka kana nĩ wagĩrĩirwo kũheo kahinda aca mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo kahinda ona ũngĩthiĩ mwana aheo mũtumia aheo mwana kũrĩa thibitarĩ rĩ andũ nĩ magiragio kuona mwana andũ aingĩ mathibitarĩ maingĩ meheragia ciana magaciga kũrĩa nursery we gokoga ũgakĩarĩria nyina nĩ tondũ kĩ tondũ umire kũrĩa umire we umire thoko rĩngĩ wĩna gĩko na ndũnenda mba wĩna maraci nĩ woka nĩ wanyita mwana ona ndarĩ aramenyerana na rĩera rĩa gũkũ akanjĩria allergies na mathĩna koguo ona ithuĩ no twĩraga hiki na atumia mwana aciarwo rĩ ambai muhe mutumia ũcio ihinda ahorere mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ nĩgetha na mwana agĩ na nyitĩro rĩu mogĩũka ona na nĩ atumia nĩ akũinia kana gũgacũgia na nĩ hĩndĩ goka atiĩ gũcũgio nĩ kwĩka atĩ akanjĩria gũtuĩka nda akanjĩria kũmaka akarigwo kaĩ ndĩrokire thĩ hana atĩa na maũndũ macio mothe nĩ ma-affectaga nginya na brain na meciria ma mwana hakiri cia mwana koguo nĩ wega mũtumia ũyũ waheo kana rĩ aheo ihinda mĩeri 3 mĩeri 4 ambe agĩe na hinya mwana wake nake akũre akorwo amenyera itũra rĩera kũhingũria maitho akona andũ na akamenya nĩ gũikaragwo nĩ andũ na akanjĩria ku-interact na andũ na kũmona koguo mwana ũyũ rĩ nĩ ekwenda kũmenyererwo aheo irio njega ũmuongithie airĩtu aingĩ matirenda kuongithia tondũ matirenda maũndũ maingĩ no nĩ wega na nĩ kwĩragwo nĩ ndagĩtarĩ iria rĩa mũciari rĩa nyina rĩ tirio iria rĩrĩa mĩkebe kana ng'ombe kana rĩa kĩ iria rĩaku rĩthondeketwo ningĩ rĩ kaĩ Ngai akũheaga nyondo cia wĩra ũrĩkũ ona njugaga atĩrĩrĩ wa mũcogu ona warega kuongithia rĩ no ũgũkũra no ikũgwa na reke ngĩkwĩre no igũkĩgwa koherethi na no njĩrĩga kuga rĩngĩ augire o ũndũ na ihinda rĩaguo akorwo nĩ ũrerirĩirie kũgĩa mwana nĩmo maũndũ maya njũgwa kwĩharĩrĩria psychologically nĩgetha mwana ona agĩũka rĩ ũgakorwo ũĩ nyondo icio nĩ ciake na no mũhaka onge nĩ irio cia mwana na nĩkĩo mwana oka rĩ automatically na ũmbi wa Ngai nyondo icio cianjagĩria gũita iria especially warĩa iria rĩ waga kuongithia mwana rĩ ũkũrĩtwara kũ ndĩri kana kũ na nĩtirĩ mũndũ ũngĩrĩteithia koguo rĩ rĩhe mwana ũcio na mwana ũcio reke ngĩkwĩre wakarura mĩeri ĩrĩa thondekete kũmuongithia tiga na haha gĩthii ndĩraiguĩte ona athuri nĩ mareka atĩ makareonga rĩtingĩmateithia nĩ waste koguo kabohe mwana tondũ nĩ irio ciĩna hinya cia mwana mũthuri nĩ akĩrire hau nĩ gwĩkenia arekenia no kana nĩ karekwo konge na karekwo karĩa irio iria ciĩ ciako ũngĩona nyamũ rĩ ya gĩthaka nyamũ nĩ cimakagia akĩrĩkia kuonga ũguo yacona kana kau kana kahota kũrũgama kana kũgathiaga nyondo-inĩ ona gatikoragwo kerĩtwo nyondo ĩkũ ithuĩ na ithuĩ nĩ tuonagĩrĩria mwana harĩa nyondo nyondo ĩrĩ mwana nĩ ongithio nĩ acoke onio na hĩndĩ ĩyo ũramuongithia rĩ tamaka nĩguo ũramwarĩria communicate eye contact ya mwana akĩonga na maitho maku iramwĩra maũndũ maingĩ mũno gũthekatheka kũmũhutia ũguo arĩkia kuonga ahũmũka ahũma rĩ mwĩri ahũmũkĩte agakũrora
akwira mami ndiri okuo na mami ni ndirona ni unyendete na hau ni akoza hari hakinyaga riu mwana akura kurite ona aringi akikorwo ni arathwa kinini ukaigwa mwana ucio ni arakuruma no kahutio go kae no ano manyondo wa guthaga theka agatheka akamenya na ni hari undu ndeka ni kuguo ri communication ya mwana na nyina ri yanjagiriria menda igagithii gikuraga uria gugikura aikinyia mwaka ri maundu maria urenda communicate namo ma wendo ma ate ni we concerned ni mwendete na ni murumbuyagia akirikia kurira rira uguo ni umuoire mwana ucio ni amenyaga ni mwa connect nake na manjiria go connect kuma hau ri riu na gakianjiria gukura guthii gutangatangari ni karamenya hena mundu kendete na mundu uria mwa mbere mwana aconnectaga nake ni nyina ona nikio ngwicire makiragwo tukiragwo tuthoma ruthiumi rwa niguo kwenda gukwira atiriri ona muthungu augire mother tongue niki gutire mwana we contact na mundu ungi tiga nyina muno riu koguo nyina riri araga kumenyerera mwana uyu ri ni aramwehereria kindu kia bata muno maundu maingi muno na mwana ucio akura ri hari undu agakorwo akimenya ni agire wendo wa nyina concern ya nyina guthaka na nyina na nikio mwana riu demwe tutuaga gima tutithakaga na twana ri ni wega guthaka na kana gakona atiriri ona wari okuo na no athakire ni mugakuruma kou ni mugakuruma uguo ndaika no mathaa macio marauma kwa karura no mwaka tucarie mathaa tondu riu wa mucogu twaga gucaria mathaa ri nikio cirora iciana tondu tutikire na mahinda nao turamatigire aruti awe ningi ihinda riri wikuo tondu no akiheo maternity leave ri huthira ihinda riu na njira agirire piu ikara na mwana waku muthambie mukurume nake hindi ona ndagikinyite wa gukuruma no ni muragithaka nake na kana kaingi nikendaga kuona kana ni ura appreciate uria kareka ona ko ndu guthaka nako ura participate na gukira ni weka wega tengera ringi ukanoya na waka gukuruma no participate nako tondu ni arona attention yaku yothe iri hariwe riu hindi weka uguo ri no atuma mwana ucio akure na kwiyenda ona we mwenyewe na kumenya atiri guku ndokire ri ni kundu njitikirikite tucoke turuge tukinye mwana ucio ni akinyie mieri 6 ni ekwo winning irio ciake cia mbere hau naho riu ni taire tondu ukigire haya ni nyina ukiria mwana rute na nyondo haha riu ni mwana turahe haya mwana ni akinyia miaka 6 mieri 6 ni wamuongithia na riu tondu no urathie wira mwana no muhaka heo irio iria igutwarana na mwiri na ikurie mwiri mwana uyu ri agirirwo ni kwamba kuheo irio light cia kwambiriria nacio tugaga atiriri wambe muhe tumatunda twa kafafae irigo rigathio wega ukamuhe no menyere kuhe mwana na gaciko kuri andu mekiraga mufira-ini iria itingiuma wega ningi mufira no amai kana iria wathondeka tumarigo tu na ibabae ugacoka ugacaria irio na kafafae getagwo irenge ni very nutritious ni starch na no protein koguo ukoya irenge ukaritherũkia ugathia riu ona ngiria ri itheri ri to start with ri no irio njega muno na mwana itumaga mwana akure tondu rina irio rina nutrients ciothe anima ona ni njuragia kaingi atiriri kamwana atangikura njiti kuheo waru no muhaka mwana wothe ambiririe kuheo irenge no muhaka no irenge ni tondu wa value ya irio iria ciinacio no ithie tukiheo marenge tene tuonaga tari kumenwo no umuthi uyu wakarura ni thogora wa irenge tha icio na ndugaga muno kwanza riu kaga wega muno na cabaci one ticio icio tutioe tweciragia irenge ni ri andu athina na ngwaci na nduma tukona tari thina no icio nicio irio iria ciena utonga munene muno wa indo iria turanidi cia tondu nginya tha ici ni njigigua nginya mbegu cia cio riu cithĩagwo njega muno cio cithĩagwo wacihe mũndũrũme wa muthuri waku maundu maũgacamba ona prostrate ndegũcemania nayo na ihenya mutumia ngwĩhoka nĩ ũraigua mbegu cia irenge rĩu ũtige gũtinda wanĩkĩte hau nja atĩ nĩ ũkũhanda ũthĩe ũhe mũthuri nigetha akigĩa na hinya wake wa mwĩrĩ kũrĩa ũcũrũ-inĩ ũrĩa ũramũrugĩra ona irio iria iraruga ĩkĩra kũu kamututu kau rĩ nĩ irio cia bata mũno ũũ tĩtĩ nĩ mũtutu ũramũtwarĩra ũgwĩkĩra irio-inĩ ciake irio-inĩ ona mũtu ũrakĩmũtwarĩra wamũtwarĩra mũtu ekuona ta rĩu ararigwo nĩ atĩa ũreka ona ndũgũtinda ũkĩmwĩra maũndũ mamwe ndũtindaga ũkiuga cithĩe wega ũciĩkĩre irio-inĩ ũmũhe ũcoke rĩu ũikare thĩ wĩrorere maũndũ magĩcenjia ndũtige haya
tumahe mwana riu mwana ni ari irio ciake heo irio ciake cia mbere irenge na tomatunda na ni hari mutu wa ucuru wa ciana infant etondu mwana nda gukiheo kindu kimwe wakugagatio kana ki ti wakugagatio nigu ndegeheo wa gukio ndeheo wa gukio uyu nyina aranyua nigetha agie na iria na ndenyua uria uranyuo ni mundu ni andu agima ni iria ni uria urahe muthuri waku hari ucuru ukoragwo uthondeketwo wa kana infant niki kana urathondekwo wa kana tondu riri irio iria cikiritwo thiini wa mutu uyu ri no iria mwana ara need ni ara need vitamin ni ara need minerals ni ara need zinc ni ara need calcium indo icio ciothe ciikiragwo na mesha ya mwana koguo itigwikirwo kwa wingi ika balance wega gathufu kau ni kega gacuru kau ni kega koguo kamenyera no thondekera mwana schedule tondu to muhako muhe 3 course meal oro hamwe wa muhe ucuru wa muhe matunda cokyo muhe irio ona nda yake ndingihota guthia indo icio ciothe koguo riu no rucini ringi wita riu wongoro ni gagiukira kindu thaigire kamuhe gacuru kanini akanywa gacuru kanini akonga kahuruka thaa thita mugwanja-ini ri akaria tumarenge na hihi ringi ni utukanite na kihuti gia spinach na hihi kamiji kanini no miji rimwe ni tuona very heavy ka spinach kanini ugaikia mathaa ma thaa 10 ri reke mwana ucio aria tumatunda riu gugikinya hwaini ri muongithia kome tondu to muhaka ningi muhe irio no akorirwo ndo ningi ri ciana ni itiganite ciana iriaga muno na kuri itariaga muno angikwa mwana ucio utuko araraga akirira ri ni kuonania iria riri omuhere ndaraigania riu hindi yo mathaa macio mathaa emwe thinacara-ini hau ri no muhe tu irio tungi o tuhuthu nigetha riu akome onge kugo naiko ni irio kurugite rangi irio kurugite no umuomere turia kurite to irenge na spinach uguthio ro uguo kiongagirira irigo rithi ugekira irigo rithi na kawaru nuthu na karati riu uria urugaga irio ciaku ugathio githondekaga na rimwe ri ona kanini ugakatherukio ri ugagathia githe irio ici ndiramuthia ugathianiria ciothe hamwe nginya ini ni riega muno tondu na rio riri ona kiria eyoni na maundu macio ni kuhe kana gaku gagikura kena hinya kana gacanjamuku kana gatarwaraga na mwana akura atekurwara agakurwarira mweri umwe nginya mieri 6 agikinya mwaka umwe ri mwana ucio na hinya ni wona no anjirie handu ha kumuthira irio ri ukimaki riu ni kuhota kumonja ni anjiririe kinini kiumirire amwe ni mageire magego koguo wa muhe tu irio tu ukimakimite oguo ri mwana ucio akaria nyonaga hau tutanaruga muno hau ha kuhiuhia irio ri riu thiku ici ni gwarukire maundu maingi ma gukigeria kuhiuhia irio hihi urona utarani waku ni uriku kana no tuhiuhie na microwave katurikie mai irio cia mwana itihiuhagio na microwave irio cia mwana therukia mai me mahiu ri ikie irio uikare ugikorogaga ukiigagirira tondu haga gothi gaka mutumia ni kahuthu nige gukwira kana irio ni cianyita kamwaki tiga kurora na ruhi tondu ruhi ni rugukuhenia ni rumu koguo hata kurora na ruhi irio ikorwo ni hiu no ruhi rutinaigua riu koguo wahe mwana ri umucine itiriria tu irio tu twaku haha waigwa ni twagia na korugari ri o korugari ri irio icio ni njega umuhe irio cia mwana itigekirwo microwave nyonaga andu amwe atumia amwe mundu oya mubira wa mwana aruta iria fridge akarikira mubira agekira o hamwe na nginya munyonyi wa mwana agaikia microwave-ini microwave ti njega ona kuri andu agima ti njega etigatire mwe nituga ni kuhuthia maundu no korwo twahota kumenyera kwaga kuhuthira microwave nginya mwana ucio agima ri akure ndagirwo ni kuheo irio cia tondu ciena radiation nyingi muno iguthi guthukia cells na no kioronire urona na thimu ici turaria nacio ira cause mirimu tutaramenya ma cancers na kiria kiratuma ciana ugakora mwana wa miaka 7 8 ni anjiririe kugia na cancers iri ni tondu wa kuria hi feeding irio imwe ri ni horo wa kuria ni uria tukurite ni uria turarerirwo tukaria irio cina maundu maingi gatuma mwiri witu o accumulate maundu matagirire gukorwo me mwiri cells igokira ikanjiria kurwa na maundu macio ugakora mwana ni agire na tumor na rorire cancer ya ini
mara nĩ ya ngoro mara nĩ ya mahũri maũndũ macio itaramenyeka andũ aitũ nĩ wega kuga haha tondũ rĩu nĩ ndĩrakĩheirwo nĩ ũheire kamweke kuga korwo twacokerera o irio iria twarĩaga irio icio ciĩna bata mũno cia ũndũire na rĩu ũngĩrora rĩ atumia arĩa marĩ akũrũ na athuri acio rĩ maraikarire ũgakora mũndũ na mĩaka 90 80 rĩu rĩ span itũ nĩ rathiĩ nyihĩte ũgakora andũ marakua na mĩaka 50 60 span igathiĩ nyihĩte no nĩ mĩikarĩre tũmĩtaga lifestyle na nĩ wega gũcenjia kana gaka waheirwo nĩ Ngai rĩ karere na irio iria ciĩna hinya na rĩu rĩ tũrĩ harĩ irio rĩ nĩ ngiuge nĩ ndagĩcoka wĩra-inĩ na ndĩrĩ na iria tondu mwana o nĩ egũthiĩ na mbere na kuonga ona tani nĩ mwene nĩ ndongithirie nginya mĩaka 2 kuguo nĩ ũgwĩkora ũkĩruta iria ũgakama iria nĩgetha ũkaiga iria rĩrĩ mũndũ akama rĩ nĩma nĩ tũgũkĩrĩiga fridge no rĩkwĩbatara gũikara ta kahinda kaigana atĩa fridge nĩ gũikara ihinda ona rĩtiagĩrĩirwo nĩ kũrara wakarura nĩ ũgakama o mũthenya o mũthenya ona wakama nĩgetha mwana ũcio arĩnyue mũthenya ona no kwagĩkinya thaa 7-8 nĩ rĩthirire ningĩ ũkame rĩngĩ ndũngiuga ũgakama cuba ũgakama nĩ karĩ nĩgetha ũigĩre mwana stoko ya ciumia 2 nĩ gũthũkia mũno nĩ tondũ narĩo rĩrĩ rĩngĩ rĩ ũrĩkaga atĩa narĩo ona nĩ ngũhe kũriga koguo kama iria mũcuba ũmwe ũrĩa mwana ekũnyua mũthĩ na kũrĩa ũgũthiĩ wĩra-inĩ rĩ ikara ũkĩrĩaga ũkĩnyuaga nĩgetha rĩngĩ nĩ rĩreka atĩa nĩ rĩrathondeka nĩgetha ũgĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ wĩna rĩngĩ rĩu rĩa kuongwo rĩu tiga kuongwo mũnengere na mũcuba reke rĩu mwana eke atĩa onge tondũ nake onga rĩ nĩ mũra connect nake no wakama ũkamũnengera rĩ mwana ũyũ mũtirĩ hĩndĩ mũrĩnyitana no nĩ wega gũgĩkama rĩkaigwo fridge na toguo twauga rĩ atua kũhiũhio rĩ nĩ ikio maĩ-inĩ mahiũ ningĩ ona ikama rĩu ũrakama rĩ ũgũkama atĩrĩrĩ ũgũkama nĩ tuge nĩ gacuba kaigana ũguo kama rĩigana rĩrĩa we mwana waku nĩ ekũgũna rĩigana ũguo rĩu rĩigwo kando rĩigwo na gacuba karĩo kando rĩtigatukanio anga rĩrĩ arĩkia onakwo ndekũnina rĩ rĩu nĩ rĩitwo rĩrĩ rĩngĩ fresh rĩrĩ fridge rĩ rĩrĩa rĩũkĩra rĩ akwo ndĩ ũragĩkinya rĩ nĩ rĩhiũhio eke atĩa no ndũngĩongithia ndũngĩhe rĩrĩ ningĩ rĩigwo fridge ningĩ rĩrutwo tondũ ũrĩa rĩrarutwo no rĩrathiĩ rĩkĩnyitaga bacteria na rĩgĩtukanaga na maũndũ maingĩ koguo mũirĩtu ũrĩa ũtigĩire rĩ nĩ wega kũmũmenyithia ũguo nĩgetha mwana ũyũ akũre na hinya na nĩgetha mwana ũyũ age mĩrimũ na nĩgetha mwana ũyũ agũkenagie tondũ mwana no agũkenia mũndũ nĩ atehaga gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ na ũngĩaga kũmũmenyerera wega mwana no atuĩke thĩna wa kũmũtũragia thibitarĩ na rĩu gatarĩ na hinya na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ heana ũtarani waku kwĩ mũtumia ũcio twĩroreire kana ona mũirĩtu twĩroreire hihi nĩ mũritũ kahinda-inĩ gaka nĩ erĩgĩrĩire kũgĩa mwana kana nĩ araciarire ũtarani waku wa kũrĩkĩrĩria thengio mũthikĩrĩria kana mũtũroreri mũthenya ũmũthĩ reke nyambe njarie ũcio wetereire kana karĩnda wĩharĩrĩrie wega meciria maku maharĩrĩria nĩ kũrĩ mwana ũreka atĩa nĩ kũrĩ mwana ũroka na meciria maku kũharĩrĩria rĩ nĩ kũharĩrĩria nginya tũindo tũrĩa ukamuruta thibitarĩ akarutwo thibitarĩ natuo wĩharĩrĩrie wega na rĩo ũraheirwo ira rĩ na no ũrenda mwana ũyũ waku akũre wega rĩ enda nyita mwana ũyũ waku ũmenye nĩ kĩheo ũraheirwo nĩ Ngai na kĩheo kĩu gĩaku ũraheirwo nĩ Ngai rĩ kĩbarĩrĩre no kĩmenyerere wega ongithia kana kau gaku no kamenyagĩrĩre na ndukambe gukanengera mundu ungi atuike no kwamba gukarera guikaraga nako mweri wa mbere wa kerĩ rĩ tondu wi maternity leave nako ni wira riri oya mwana ucio no ugathambie ukahumbe nguo kongithie na ndinauga utinde unyitite mwana ti wa gutinda anyititwo wakarura tondu andu manyitaga kana ona ria gakomira kanyitite oro uguo riria mwana ucio arimenyera moko ona wa muiga thi ariguaga ndarĩ moko-inĩ akanjiria kũrĩra koguo menyeria kana gaku akabindi kahũna wega wakaigĩrĩra haha ũgakerũrũkia nĩ kahũna wega no watigĩrĩra na tikaigũ kaigĩrĩre ũrĩrĩ gakome nako gatikomete kagathake hau nĩgetha mwana ũcio akũre akĩmenyaga nĩ kũrĩ ihinda rĩa kuongithio kunyitwo na rĩa kũigĩrĩrwo harĩa ũrĩrĩ ahurũke kana nĩ gũkoma ona no ikare ũkĩmũgarũraga no ndũkamũmenyerie moko nĩ wega ũguo mwĩroreri wakwa ngwĩhoka nĩ twatwarana wega ndereti-inĩ ĩyo ya ũreri wa kana gaka kanini gatanakinyia mĩaka 2 tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno wagĩrĩirwo nĩ kũmenya we wĩ mũtumia tondũ mũtĩ tũrakiugire ũrũngagwo wĩ mũnini wakĩrega kũmũrũngĩrĩra harĩa hanini rĩ ona akĩhĩtũkia mĩaka 2 ahota gũkana gĩkũgonyoka na nĩkĩo ndaigire kaba twĩranage maũndũ maya mothe mũgogo ũtanagĩtendera
tondu tutigugieterera utendere tutuike a kugwa nie ni ndakinya muico na ni ndacokia ngatho ni ure watwarana na nie nginya muico nginya njume wengi na ngwihoka wa mucogu no agaikorwo ari available nigetha yuke atwire hau hangi ha mwana uyu riu ukuhitukia miaka iri tuguthi na mbere nie njitagwo wa Karura Manyara na ndacokia ngatho nginya njume wengi tucamanie Gitati. Thank you muno.